nake gikuyu akiugire ati ya mundu igithiagirwo gutukana ni ngai kunyita ugeni ni gutukenyitanire hani ino ya maria makihanikite na magakeyumiria ituri itiganite guku bururi wa Kenya. Umuthi akiri ni tariki 28 mweri ari wa gathano mwaka ari wa 2023 gakioka ati muthenya wa kunwa gutwarithia na njira njega kunyita riu ugeni ni gutukimenye ni mariku makihanikite na magakeyumiria thiini wa itoka cia bururi wa Kenya. Kiririkanite no kiaranirie na ithwe na njira ya imwe kwa imwe kugerera kuria nenda citu cia ukinyaniria go Facebook ona nginya kwa WhatsApp rodo na Instagram ona ngikihũthĩra account yakwa ya Murugi Job ikiandumereri yakwa ni ngwikorwo ngikwamukira nie ngikwamukira ari akwa ni Mwangi wa Murugi rajeria na maria tugikuharĩrĩirie ni ati watho wa kigina ni wonekete kuhurwo njeki na ni thutha wa igoti ria gucokia macira riko gwikorwo rikiteaniria kana riko rigiteaniria ikinya na watho uria waikoretwo kiheanwo ni igoti inene guku bururi-ini ria guteaniria watho uyu wa kigina. Gukiri uguo kana ni watho uria waikorirwo kihatukio ni bunge ya gibururi na thutha ucio ugikorwo mutongoria wa bururi ene Ndagĩtarĩ William Ruto ni ndereti igithiite na mbere gutumura mawoni oro undu umwe na wagagu guku bururi-ini. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makionekana kwigeta gukorwo making'ethanĩra nayo guku nake mutongoria wa bururi oro undu umwe na thirikari ya Kenya Kwanza makinyitanĩra na gutetera ndereti kana watho uyu wa kigina makiuga ati ukiri na itemi nene hari gukura gwa bururi wa Kenya. Ni riboti igikorirwo kana ni watho wikorirwo ukiheanwo ni igoti ria gucokia macira guku bururi-ini na no ndikia kana hau niho turakiruta kiuria kia muthenya wa umuthi. Hihi we murugamo waku na woni waku ni uriku iguru ria ndereti ino ya gukinyaniria ati igoti ria gucokia macira ni rikorirwo rikiheana watho uyu? Hihi murugamo waku ni uriku? Hihi ndikiu kana we ni urakinyitanira na uge ucio wa igoti kana ni urakirana naguo no kinyandikiro kinjiru murugamo waku ni uriku? Kugerera nenda citu cia ukinyaniria kwa Facebook oro undu umwe na kwa Instagram na Twitter o guothe nginya akaunti-ini yakwa ya Facebook @Murugi Job ikia ndumereri yakwa hau ni ngwikorwo ngigikuona na riu tugithie na mbere ni ati muthenya wa umuthi ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na oro undu umwe na Kenya Kwanza ni Azimio la Umoja One Kenya ni magikorirwo makinyitanira hari igongona ria hamwe ya gukorwo magicakaya na kuririkana aria magikorirwo makigurara oro undu umwe na gutemio ya mirurungano-ini ya Azimio la Umoja na makiria iria yaikorirwo ikihanika kiumia kihituku ya thiku ithatu. Gukiri uguo atongoria matiganite ngwatanĩro ino magitongorio ni mundu gwitutie Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na mutongoria wa bururi Mohoro kuwira ni Uhuru Kenyatta magikinya guku igongona-ini riri kunyitanira na aria maragicakaya riboti ino. Mũng'ano ni utafanire mahoya ma kuririkana aria maraguragira hingo ya mirurungano na kuria maigirire mahua makiririkana aria mateire mioyo yao hingo ya mirurungano na kuria amwe aria manyitirwo mahiro kanya ga kuiturura maria maragereire. Nishika huyo askari Mnandi ambaye alileta vijana 30 usiku saa 8 wanipige. Aliniambia inajenga yeye tutamuua, lakini wewe tuta make sure hutawahi ongea na huyo Raila wenyu, tutakuja kumwendea. Nasema bila kuogopa ya kwamba vijana wa ghetto mulidanganywa na bottom up, mukadanganywa na V8, mukaambiwa ya kwamba Raila Odinga ni dynasty. Leo ule mtu alikuwa anasema eti Job ndugu ya Yesu William Ruto ndio leo anawapiga risasi. Mtoto wangu aliumizwa, ilinikasirisha sana, inabidi nijitokeze. Yose yenye Gaucho anasema imetuzoea, yenyewe ilinizoea. Hauna mahali pa kulala, umegongo kujaribu kulala hivi, hii yote ni mbaya. Ukilala hivi, hii yote ni mbaya. Ukisimama mguu inakuuma. The Bible says that blessed are those who mourn, for the Lord shall comfort them. Like 2013 and 2017, Baba and his brother Uhuru Muigai Kenyatta rose above against your wishes when you wanted more people just to be killed. Rose above and decided to shelve his ambition
So between you and Baba, who is thirsty of blood? Matogoti mutogori wa aria nini bunge-ini Opiyo Wandayi nimatetire thirikari ya Kenya Kwanza nikuhinyiria Kenya hamwe na mung'ethano. In fact, this regime is totally afraid of everything and anything. As we speak, they are also intimidating the banks not to allow us to open a bank account to collect funds to support those who have been injured, the families of those who have died. They are intimidating everybody. We know what we are fighting for, and we will fight for it until the last man. Article 244 of our Constitution, the police are supposed to be a service. They are supposed to look after the people, not to terrorize the people of Kenya. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, uria athomire ndũmĩrĩri ya Azimio, augĩte arĩa mateire mĩtũrĩre yao, kĩrĩa maretagia nĩ thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa ũbatĩte makĩria, na kũrĩa aheanie namba ya gũteithia Kenya arĩa magurarie na gũthiĩ hathara hingo ya mĩrũrũngano. People we lost in these protests did not have to die. Those who are hurt did not have to suffer that fate. All that they were asking for was for the Kenya Kwanza regime to drop the harsh taxes and lower the cost of basic commodities. Even as we continue to mourn, celebrate and pray for the victims, we are going a step further and we're launching a Citizens Emergency Fund to offer practical support to families of the dead and the injured. Ohoni hinyiri kuwa nimegũthia mbegu thikata thirikari ni kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na kũhetũka kwa watho wa kĩgĩna. We know that we are told that the Court of Appeal has lifted the orders suspending implementation of the infamous Finance Act. What that means is Kenyans are now going to be even more heavily taxed. Is there not a cause? Ngiribotera Muthigi TV rĩa kwanĩkagĩra wagĩteru. Victor Nelson, Purity Joseph, and Leon. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtĩkagĩra wagĩteru nĩ tondũ wa riboti ĩyo na kũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja maikorirwo makinyitanĩra harĩ gũkorwo magĩcakaya mũingĩ na ũcio nĩguo ũteti wa gĩkorwo ũgĩthamaka igongona-inĩ rĩu no na kũrĩ ũguo na rĩu igongona rĩrĩ o rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte makĩambĩrĩrio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ya Azimio Raila Odinga hamwe na Kalonzo Musyoka o ũndũ ũmwe na mũtongoria Mohoro kwĩra wa bũrũri nĩwe President Uhuru Kenyatta magĩkorirwo magĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ gũkorwo magĩcakaya na mũingĩ ũtiganĩte oro hamwe na arĩa magĩkorirwo makĩũrwo nĩ endwa ao makĩnyitanĩra na mũingĩ ũyũ gũkorwo magĩakia mĩcuma oro ũndũ ũmwe na kũigĩrĩra mahũa arĩ ta kĩonereria gĩa gũcakaya na arĩa magĩkuĩte oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩtigĩtwo nĩ endwa ao. Nĩ riboti twagĩtinda tũkĩharĩrĩrio nĩ mũndũ kana nĩ mwandĩkĩtwo ti wa Njaũ. Kama kama tuko pamoja sema nyimbo horeru cia guthathaiya na cia ihoru cikũiyũrĩ rĩera-inĩ igongona-inĩ rĩa hamwe rĩtabanĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mwena wa Karen gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na utabaki kuwa ni Bwana. Atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ĩno magĩkinyia ũmwe kwa ũmwe kũnyitanĩra mũingĩ hamwe na bamĩrĩ cia arĩa makuire na kũgũrara mĩrũrũngano-inĩ yatabanĩrio nĩ ngwatanĩro ĩno kiumia kĩhĩtũku thikũ ithatũ. Ni salama magĩakia mĩcumaa na kũigĩrĩra mahũa na kuonania gũcakaya na a Kenya aya atongoria ũmwe kwa ũngĩ magĩtongorio nĩ Raila Odinga, Kalonzo Musyoka o hamwe na mũtongoria wa tene wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Na hĩndĩ ya igongona rĩrĩ na kũria atongoria aya makomithie ciĩko ici cia amabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani makiuga atĩ nĩ kĩhoto kĩao gũtabanio about this leadership to account. And so on behalf of the civil society, we are here to express our solidarity
and assure you that we are together in this struggle. And we are ready to train because we believe with a few more demonstrations. Oho ni mago hotokia aria makuire nigiguthingatwo na mabitha aria matafanirie ciiko ici makinyukirio makinya. As a sector, we are ready to work with you hand by hand, side by side in this struggle, to ensure that those who are guilty of acts of omission and commission are held to account, and we must never fear. Atongoria aya matinatigirira gukumithia gwa ciiko cia kuhahithio watongoria hamwe na kuhithukirwo kwa mucii wa family ya Kenyatta. Don't give in to the invitations that are given with a sneer of arrogance, that are citizens. I get concerned when a leader of a country only thinks of kupanga, hawa nitawapanga. We are not objects. Igogona riri riinikireire hatari kwaria kwa mutongoria wa ngwataniro ino hamwe na president wa tene Uhuru Kenyatta thengia wao gwikinyia igogona-ini riri. Handu-ini ha Muthingi TV njitikaga Wambui wa Njau. cia mwanya muno mundu gwitoti Wambui wa Njau ni tondu wa riboti iyo njega na uguo niguo gwagitinda igogona ni riu ria ngwataniro ya Azimio la Umoja ria gukinyitanira na muingi na aria makorirwo makiurwo ni mioyo yao mirurungaino-ini ya Azimio. Ndikio hihi kana hihi tugakiendithiria family iria ciagikorirwo cikiurwo ni endwa ao, no ho ningi tugakihoya thirikari gukorwo makigia na uiguano na mungi korwo magithema ciiko ta ici. Na riu tugitigane na icio ciigi Azimio na riboti ingĩ na ni ati William Ruto nake ni akionekete gukirira ngwataniro ino ya Azimio la Umoja ni kiria arauga ni guthararia thayu wa bururi na uthukangia wa indo guku bururi-ini. Ari kaunti-ini ya Kilifi akiruguria mitaratara imwe ya uthii wa nambere ari hamwe na wonjoria ni ahete mukana atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja ni guthii kana ni mirurungano iria magithiite na mbere gwitabania orondumwe na guthigiriria uthii na mbere gugiukirira thirikari ya Kenya Kwanza. Reke tukimukira riboti ino tauria kana riboti ino na tauria ukiaragia ari kuria kaunti-ini ya Kilifi akiri hamwe na atongoria matiganite a thirikari ya Kenya Kwanza. Hizi hatutaki kuwafanyia kazi ati tunawapangia maandamano na tunawapangia maafa. That is not right. Sio kama tunaelewana jamani. Na ndio nimesema ya kwamba mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya lazima tuondoe vita. Mambo ya kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara ya watu, kupanga vijana wapigane mawe na polisi na kutumia weapons against the police is no longer going to be part of the equation of the politics of the Republic of Kenya. Hiyo haiwezekani. Sio kama tunaelewana. Tukubaliana mambo ya vita, kupiganisha watu, kuharibu mali ya umma, kuharibu biashara ya wananchi isiwe ni katikati ya siasa za taifa letu la Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia. Wakenya ni watu wapenda amani na sote tunataka kushirikiana na kutatua changamoto zetu kwa njia ya amani, kwa njia ya heshima, kwa desturi nzuri, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tukienda kanisani na kuwaomboleza wale walioaga kwa maandamano, ni lazima tujiulize kama hatungeandamana wale watu wangekufa na wamekufa juu ya nini? Na ndio nafurahi Mheshimiwa Rais kuungana na wewe kuja ya maendeleo. Na wakafika hapa ukiongea na watu pale shuleni, wote wamesema sio wa maandamano ni wa maendeleo. Sijui hapa pia kama nyinyi ni wa maandamano ama maendeleo. Nyinyi ni wa maandamano ama maendeleo? Mungu kwa maendeleo. Rais aendelee na maendeleo. Basi Rais, hiyo sio kuulizwa, ni amri ya watu wa Magarini. Wewe uanze ufikirie, ukilala ukiamka fikiria maendeleo, sio maandamano. Those people, they should not only be ashamed of themselves, but they should apologize to the Kenya
for the mayhem on Kenyan people, Kenyan security agencies, on people's property, on people's lives. And I want to promise the people of Kenya that we are going to end violence from the political equation in the Republic of Kenya. And we are going to make sure that everybody's right is protected. Nao atongoria a kĩndini na makĩria kanitha wa Baptism kaunti-inĩ ya Bungoma maugĩte atĩ atongoria a kĩndini o ũndũ ũmwe na kanitha makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki na itemi inene harĩ kũhunjia thayũ wa bũrũri. Makinyanirie mũrũgamo ũyũ igongona-inĩ rĩa kũmarehe hamwe na gũtarĩria thayũ atĩ noguo ũgĩkorwo ũgĩcũngĩrĩra ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ, na ũguo magagĩikia rĩtana harĩ oro ũndũ ũmwe na thirikari na mũng'ethanĩro gũkorwo makĩiguithanĩria nĩguo gũkorwo makĩrũmia na kũrehe thayũ bũrũri-inĩ. We are here with one point. We want to work together as a team. We want to work together under the body of Christ, and we are just preaching peace. Because where there's peace, there's success, there's victory, there's development. Today we are here in Bungoma, meeting together as the clergy from the Baptist Church. We are today inaugurating one of our own, who is going to lead our Baptist churches in the region that is called the Upper Western, and that is Reverend John, who will be inaugurating today. And that is why here we have the trustees, we have the executive officers, and we have the pastors from the Baptist Convention of Kenya. I want to say that the clergy has a great responsibility to play in this nation, because many times the clergy has been called upon in the time of elections. So we believe again that when the peace is needed in this country, the clergy is still needed. So as the clergy team, one thing before I talk about being brokering the peace, I want to say that we need peace in this nation. And as a church, let us preach the true word of God. Let us preach peace. Let us preach love, so that we love one another. Na nima kana bũrũri ndũngĩgĩthiĩ na mbere gũtakĩrĩ na thayũ, na nĩ rĩtana rĩa atongoria acio a kĩndini, na tũgũkĩhoka atĩ rĩtigũkĩgwĩra matũ kana rĩtigũkĩgwĩra mbura matũ. Nĩ rĩtana rĩega na tũgũkĩhoka atĩ nĩtũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmia na kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ witũ nĩguo ĩkorwo gĩthiĩ na mbere. Na riboti ĩyo kuma kaunti ya Bungoma nĩ ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini Ngai kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria wa Facebook ni @Muthingi TV. Waikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩguo ĩkorwo ngĩgũtambũra oro harĩa ũragĩtwĩra na makĩria harĩ kĩũria kĩa ũmũthĩ kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩgĩkũria. Mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na woni waku igoti yũkia na gũteanĩria watho ũrĩa wakĩheanĩtwo nĩ igoti inene wĩgiĩ wa kĩgĩna? Nyandĩkĩra ũkĩnjĩra mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na nĩguo gĩkorwo ngĩgũtambũra. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgathiore mĩtambo ĩyo, nĩamu nĩ ndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ. Kũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ino nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ.
guku kwa Muthingi TV kihumo gya gutherema nani ngikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Na nĩ twagicokereria Ngai kunyita ugeni oro ringi niguo tugithie na arĩirie gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV Mohoro hwaini. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩrongoreirie riboti ya ungumania rũhonge-inĩ rwa ũnyagia wa ndawa nĩruo KEMSA, na nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ kana minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Susan Nakhumicha nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ kwarĩ na njama ya gĩbangĩtwo ya gũkorwo makiungumia na gũkorwo makĩhama mbeca cia mũingĩ na makĩria kugerera kandarathi iria ciakĩheanĩtwo nĩ rũhonge rũrũ rwa ũnyagia wa mĩthaiga bũrũri-inĩ nĩruo KEMSA. Gũkĩrĩ na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũgĩte na kĩriga na kĩũria kĩnene hihi nĩ magĩkorirwo makĩnyitanĩra harĩ ungumania ũyũ. Head of the Division of Reproductive Maternal Health. Thank you. Chair, I want to agree with Chair Mandago that previously how the ministry has run, we have had vendor-driven projects, vendor-driven specifications, and for some consumables. But we are now cracking it. But I agree with Senator Mandago, it has been happening where a vendor comes, speaks to a junior officer, and they start tailor-making things to suit the product of that vendor. So that is not going to happen moving forward. Now, because once we digitize, we estimate that we shall be able to cut off close to 50 to 60% of fraud that happens within the ministry. Fraud that is as a result of officers engaging with vendors, officers changing specifications to suit certain vendors, that we should be able to cut with using digitization. And the senator has rightfully noted that staff are using personal emails. My first that I issued when I landed at the Ministry of Health is that to ensure everybody has an official email and is using the official email that the board. So it is my expectation that they should be able to manage the affairs of KEMSA. And in my earlier response, there was a question on allowing KEMSA to play its role without interference from the ministry. And I said, one of the enablers of that is the board, and number two, the budget that they have. Narĩo itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie mũingĩ nyaga nĩ ũgĩikĩirio rĩta na gũkorwo makĩnyitanĩra na kana makĩnyitanĩra harĩ ũthaitĩri ũyũ wa mĩtĩ gũtiganĩria ũtemi wa mĩtĩ na njĩra ĩtakĩrĩ ya kĩharĩro nĩguo gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ na kĩrĩa kĩagĩrĩire na kũringana na rĩtana rĩa thirikari gũkinyanĩria mwaka wa 2032. Nĩ abitha wa wathani kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga na makĩria hĩndĩ ya ũhandi mĩhang'o-inĩ ya ũhandi mĩtĩ itũra cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na obitha arutwo wa mathukuru oro ũndũ ũmwe na arimũ matiganĩte makĩnyitanĩra harĩ mũbango ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ riboti tũharĩirio nĩ mwandĩki Tuti wa Itherero wa Njoroge.
kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ya gũkinyanĩria mĩtĩ bilioni 15 kĩahota gũkinyanĩria thutha wa Akenya na honge itiganĩte gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria uhandi wa mĩtĩ. Naweza kuitika wito wa president wetu ambaye ametuita tupande miti kama wananchi, ndiposa tunaanza kushirikiana na watu wote, stakeholders wote ambao wanapanda miti. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabitha a wathani wa matũra, arutwo a mathukuru matiganĩte, maabitha ceceni-inĩ ya huduma manyitanĩire na bengi ya Equity harĩ uhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kaitheri, makihinyĩrĩria bata wa uhandi wa mĩtĩ. Tumetembea na machiefs huko kwa villages. Tumeweza kutembea na manager wa Equity kila pahali ambapo anapeana miti, tunapanda na yeye, na tumeshirikiana pia na hiyo ofisi ya county commissioner ambayo imewakilishwa hapa. Agitongoria mĩhang'o ĩno, mũnini wa county commissioner Charity Gatobu nĩaikĩtie tana kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga na bũrũri wothe gũthingata rĩtana rĩa uhandi wa mĩtĩ ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩhinyĩrĩria. Ndio tupande miti yenye tumepewa na Equity Bank. Wametupea miti 5,000 na tutaipanda leo na kesho. By kesho tutakuwa tumemaliza kupanda hiyo miti. Na ningeimisa kwa wananchi hata kwa manyumba zao waendelee kupanda miti, kwa sababu mazingira imeanza kurudi vile ilikuwa zamani na tunafurahia. Maabitha aya hamwe na bengi ya Equity magĩtwarithia na mbere mũbango ũyũ mathukuru-inĩ ma mũthingi na thekondarĩ, makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũheana mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kona atĩ tũtingĩruta wĩra ũcio tũrĩ ithuiki, nĩ tũkoretwo tũnyitanĩte na honge ngũrani thĩinĩ-inĩ wa Kirinyaga. Ongorwo nĩ ta mathukuru mothe nĩ tũkoretwo tũmahete mĩtĩ ya kũhanda na tũkahanda tũrĩ hamwe. Ongorwo nĩ ta University ya Kirinyaga no tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ, magakorwo matũnete kĩwanja kĩrĩa tũgũkorwo make sure atĩ nĩ kĩagĩa na mĩtĩ ĩrĩa tũrenda kũhanda. Arutani mathukuru-inĩ marĩa mamũkĩrĩte tabarĩra ĩno nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ, makiuga makoretwo makĩhinyĩrĩria arutwo bata wa kũmenyerera na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ta thukuru nĩ tũkũmenyerera mĩtĩ ĩyo twaheo nĩ Equity Bank, na rita rĩa mbere gũkũbanda mĩtĩ nĩ tũnyitanĩire nayo o bingo ĩngĩ na tũkabanda mĩtĩ thĩinĩ wa thukuru. Na kĩrĩa ingiuga nĩ kũhimiza andũ a Kirinyaga tũthiĩ na mbere na kuoya wito ũcio wa kũbanda mĩtĩ, nĩ tondũ twabanda mĩtĩ nĩ tũkũthengia mathĩna marĩa maretagwo nĩ kwaga kũbanda mĩtĩ. Arutwo aya nĩ meranĩire kũmenyerera na gũtungata mĩtĩ ĩno, gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kwaga gũtema mĩtĩ na hĩndĩ ciothe makahanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ yao. Tutachunga hii miti na tutaweza, ndio watakunya nyuma yetu watakuwa wataiona na watajua nini umuhimu wa miti. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Waitherero wa Njoroge. Thengio wa Waitherero wa Njoroge, na rĩu tũkĩhiũkĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, na nĩ atĩ ũrĩmi wa macani kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩ ũhũrĩtwo njeki, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra makinya merũ marĩa matacũkĩtio nĩ bodi ĩrĩa ĩramataga ũrĩmi wa cai nĩyo KTDA wa gũkorwo makĩongerera bonathi ya macani o mweri. Arĩmi a kaunti ĩno ho nĩ morĩtio mathengerio bonathi na ĩrĩa makoragwo makĩheo ya o mweri na ĩkorwo ĩgĩtuo ya o mwaka, kuona atĩ ici cia o mweri ikoretwo igĩthira na ihenya itanagĩkinyanĩria mabataro mao. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩkĩti ti Mũmbi wa Mũnyĩrĩ. Arĩmi a macani thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ mahĩmbĩirie makinya merũ marĩa matacũkĩtio nĩ bodi ĩrĩa ĩramataga ũrĩmi wa macani ya KTDA kuongerera marĩhi ma macani na bonathi ya oro mweri. Makiugĩte marĩhi maya merũ nĩ mekũmateithĩrĩria kũrĩra kĩo kĩao
na njĩra ya kuongerera mbeca mihuko-inĩ na kuongerera maciaro ma macani. Tungetaka majani ya direct sale ikue, sababu wakati kuna majani ya direct sale kuna hizi premiums tunaziita za fair trade, na hizo premiums sina faidi mkulima kwa njia ya juu zaidi. Na kuri oguo ni mahoete KTDA mathengia bonathi na ithenya-inĩ rĩu mamatwe ya oro mwaka kuona mbeca ithiragira harĩ kuri. Kwa hivyo ni mimi nikiuliza kama sijui ni namna gani tungifanya tujue kama wakati anywa hiyo ni kimeti ya manjani sasa ya kuvuna manjani ni namna gani tungifanya tuseme hiyo mambo ya kuvuna manjani inawekwa average. Arĩmi aya nĩ magathĩrĩirie mũikarĩri gĩtĩ mwerũ nĩwe Enos Njerũ kũmũria acerere werũ thogora wa bataraitha na makahoya thogora wa bataraitha ya ciringi ngiri ĩmwe mongereire na kũria mũikarĩri gĩtĩ ũyũ arute wĩra na wĩigĩrĩrĩki na ndakaungumie kĩgĩna kĩa macani na ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Enos Njerũ ni mkulima ambaye tunamjua vizuri na anajua ukulima wa majani sababu. Tunashukuru serikali kwa kufanya subsidy ya fertilizer. Lakini sisi kama wakulima wa majani chai, hata Enos mwenyewe chairman anajua tunjawahi kununua fertilizer ya majani chai 3,500. So tunaomba aangalie hiyo bei arundishe mahali tulikuwa 1,460. Mwene wake bodi ya KTDA tariki 22 mweri ũyũ ni ambĩrĩirie mĩhang'o ya kuongerera marĩhi bonathi oro mweri na ciringi 5. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV Titagwo Mũmbi wa atongoria kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ magathĩrĩirie na njĩra nene mũbango wa thirikari wa gũkinyanĩria fertilizer kana wa gũkinyanĩria ũheani wa fertilizer ya raithi kuri arĩmi makiuga atĩ fertilizer ĩno na ĩrĩa nĩ ya mũigana nĩ ya ciringi 2,500 harĩ o mũhuko nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni na njĩra nene kuri arĩmi makĩaria hĩndĩ ya ũheani wa fertilizer ĩno nĩ matarĩirie kaunti ĩno atĩ fertilizer ya kũigana nĩ kana nao nĩ kana mũbango ũyũ wa fertilizer ya raithi na ũrĩa makiugĩte atĩ kana makĩhoete gũkorwo ĩkĩheo kana makorwo makĩheo fertilizer ya kũigana nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene na makĩria harĩ kũibaibia kĩondo kĩa magetha gũkũ bũrũri-inĩ. Kuja leo kwa sababu ya kufanya last mile. Hii mbolea serikali imepunguza kutoka shilingi 7,500 mpaka shilingi 2,500. Na hii jukumu kwa sababu kisha ya kwamba Kenya tuko na chakula ya kutosha. Mwezi wa 3 tulipewa mbolea na hii mbolea imefanya sasa we have surplus of food in our stores ili tuweze kulisha Wakenya. Na tunataka kushukuru wakulima kwa sababu ya ile kazi nzuri walifanya, wakaenda shambani, wakapanda mahindi na sasa tunaenda kuvuna na bei ya unga tuna uhakikisho ya kwamba bei ya unga itapungua. Nyakundi ameniambia kwamba kwa wakulima wa sehemu yake area hii hakuna National Cereals and Produce Board, si ndio? Hakuna NCPP. Sababu kama ni Nyamira, kama ni sehemu nyingine, kama ni Homa Bay, wanaenda mpaka cereal wanachukua fertilizer. Kwa ndio itakuwa cereal board yenu wa kuchukua fertilizer. Ninyi mtapata fertilizer na tutahakikisha yule amejiandikisha atapata. Sisi hatuna shortage ya fertilizer. Hiyo nĩ riboti kuma kaunti ya Gĩthii ĩgiĩ fertilizer ya raithi. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ atĩ rita rĩa mbere arĩmi a mũhĩa kuma mwena kana rĩa Mwea gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ mahotete gũkorwo makĩgetha na kwendia mũhĩa thutha wa mĩeri 3 ya kũhanda, makiuga makĩringithania ũrĩmi ũyũ na ũrĩmi ũrĩa ũngĩ makoretwo magĩtabania. Ũrĩmi ũyũ wa mũhĩa ũkĩrĩ na umithio makĩria kuona atĩ ndũragĩbatara wĩra mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ndũragĩbatara mbura nene kuona atĩ mwena ũyũ wa Mwea nĩ gĩcigo gĩtagĩkoretwo gĩkĩamũkĩra mbura
na njĩra nene. Mwandĩki ti Mobi wa Munyĩrĩ nĩwe ũgĩtũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya kĩrĩ igweta mũno na ũrĩmi wa mũcere, no rĩu arĩmi aya nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia ũrĩmi wa mũhĩa ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkũria na kũgarũrĩra ũrĩmi. Tũkĩenda kũrĩma coga mũno kana nĩguo mũhĩa, ũrĩmi wa nyanya ũkorwo kũrĩma nyanya mbeca cia nyanya ĩ igũrũ mũno. Gũtera kĩndũ kĩngĩ no kĩrĩa ũraruta nĩ tũrateithĩka nakĩo. Na ũmũthĩ arĩmi aya matinahota kũhitha gĩkeno kĩao makĩendia mũhĩa rita rĩa mbere thutha wa kũhanda mĩeri 3. In comparison mũhĩa nĩ mwega mũno tondũ ũratake very short time na ũtiranindi a lot of ni mwega na umera metikire kubanda mũhĩa kũrĩa marabandaga mbembe tondũ mũhĩa nĩ mwega na nĩ ũraretere mũndũ kindu kia raithi. Ũmbunge wa Mwea mĩrĩma ingĩ nĩwe ũheanĩte mbegũ cia mũhĩa mwena ũyũ, akiuga thutha wa arĩmi kuona mũhĩa nĩ ũreka wega, aingĩ nĩ maingĩrĩire ũrĩmi ũyũ na gũcenjia mũtũrĩre ya aikari na ũyũ arabandĩte mbembe rĩrĩa gũtena mbura njiganu ũkona ndararuta kĩndũ ona kĩmwe mbembe ciake iratuĩka gĩtũngũrũ. Koguo abanda mũhĩa the average tuona ya 20. Arĩmi aya gabere mbembe na ĩrĩa ĩrabataraga maĩ maingĩ na kuoya ihinda rĩraya, no rĩu mũhĩa ndũrabatara maĩ maingĩ na ũroya ihinda rĩa mĩeri 3 kũhanda nginyagia kũgetha. Tondũ mũhĩa ũtĩna mabũthĩro maingĩ ma mĩrĩmĩre ta ũrĩa tũrarĩmaga indo icio ingĩ, cost ya mũrĩmĩre wa mũhĩa wĩ thĩ mũno. Ngoro ya mũhĩa ĩrĩ kuo kuona kambuni imwe nĩ ciambĩrĩirie kũingĩra mwena ũyũ kũgũra mũhĩa kuma kũrĩ arĩmi. O kilo ya mũhĩa arĩmi makĩendia ciringi 48. Kutoka hapo awali ilikuwa ni jambo la serikali kufanya kusema food security katika nchi ya Kenya, na kwa leo nahakikisha kwamba huu mradi wa sorghum utaongeza the food security katika constituency. Rĩkĩtie na kuga ũrĩmi wa mũhĩa nĩ ũgũtema itemi rĩnene harĩ kuongerera magetha, kũnyitĩrĩra mũbango wa thirikari wa kũhũrana na ng'aragu na njĩra ya kũhanda irio iria ciũmagĩrĩria rĩnene. Ganda kana nĩ gĩa kũhũthĩra mavuti maya ma mũhĩa nĩ mofit. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mobi wa Munyĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo ti Mobi wa Munyĩrĩ nĩ tondũ wa riboti ĩyo kuma mwena wa Mwea, na kũrĩa arĩmi makĩhĩmbĩirie ũrĩmi wa mũhĩa arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ng'aragu na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere kana ĩrĩa ĩkĩgomagĩra mahinda kwa mahinda mwena ũyũ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, na tũgũkĩhoka atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria njĩra ingĩ itiganĩte nĩguo gũkorwo magĩthiĩ na mbere kũimbaimbia kĩondo kĩa magetha. Riboti ĩyo kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩyo ĩragĩtũhe mweke tũikorwo tũgĩikĩria ikereka rĩa kerĩ gĩkũririkania gĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ kwa Mũthingi TV Mohoro hwaini nĩ amu ngĩkwĩra gũkũheaga ya mĩhuhu tũikũheaga ndeto thuranĩre njunge na nginyanĩru, ũgatigĩrĩra atĩ nawe nĩ wakĩmenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũregariũra. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndagĩcokeria na mangĩ marĩ gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV Mohoro hwaini. Ngefiti nĩ mũrĩmi mũramati. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega,
uria ukuhota kunyitanithia technology niguo ugote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gutuma Njoroge Gatundu ni undu gibindi kiretwo ki murimi muramati. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngunia ni wira uria ndiraga na guku ni nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandikwo ni muthuri wiho yandikitwo gibanda ki hare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. na nĩ twagicokereria na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ taũni ya Nyahururu na nĩ atĩ arutwo matanyihĩire 200 kuma cukuru wa secondary wa Ndorori mwena wa Nyahururu nĩ matigĩtwo kana marakorirwo makĩrara heho-inĩ na nĩ thutha wa nyũmba yao ya toro gũkorwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mwaki na kũhĩa nginyanagia gũtuĩka mũhu kũringana na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ kugerera munene wa githomo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa bunge kana kĩa ũmbunge augĩte atĩ nĩ Samson Furugo augĩte atĩ mwaki ũyũ ũrakĩanjĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 2:30 cia ũtukũ rĩrĩa arutwo marakĩrĩ irathi-inĩ no mũtino ũyũ ndũnagĩtiga o mũndũ wothe ũkĩgurarĩte. Samson Furugo katika gatuzi dogo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Kwa sasa tuko hapa shule ya upili ya Ndorori ambapo tumepatwa na hii janga la moto ambao umeweza kushoma bweni na vijana. Tumearifiwa tu moto ulitokea hapo saa 3 kasoro dakika 20. Hii bweni imeweza kushomeka yote, ingawa mwalimu mkuu na kaimu mwalimu mkuu waliweza kuarifu vitengo mbalimbali kama OCS wa hapa Nyahururu pamoja na maafisa wa jinai na pia wahusika katika kaunti hii ya Laikipia ambapo waliweza kutuma magari ya zimamoto kutoka hapa Nyahururu Laikipia na Karao Nyandarua. Waliweza kupambana hiyo moto, lakini vitu vingi vya wanafunzi vilichomeka. Wakati janga hili lilitokea, wanafunzi walikuwa kwa madarasa na kwa hivyo hatujapata jeraha yote, wanafunzi wote wako sawa na tumeweza kuangalia kuona wote wako sawa. Mwalimu mkuu pamoja na walimu wake wameshikana kwa pamoja na kuchukua hesabu ya wanafunzi vijana wote ambao bweni hiyo imechomeka. Wako sawa, hatuja kuwa na jeraha. Na wazazi walikuja kushuhudia mambo na shule imetulia. Hatuja kuwa na jambo mbaya. Kwa hivyo bado hatujaweza kujua kiini cha moto huu. Upelelezi utaendelea kutoka vitengo mbalimbali. Tunatarajia watu wa Kenya Power, watu wa Public Works, pia DCIO.
Tukihiuka nginya kuria Laikipia ya Rugongo ni ati aikari a itura ria Mukogondo guku ni Laikipia ya Rugongo kaunti-ini ya Laikipia ni magikaire thirikari withie na mbere gutabania ungururio uria makiambikite wa kuhitana na itoi kuma mutitu-ini wa Mukogondo na irikoretwo miturire ya aikari mwena uyu na kiagago kuona ati ona ciana ni irahikorwo ikiremwo guthie na mbere na mathomo mao igitigira gutharikirwo ni itoi ici. Matura maria magomeirwo na njira nene ni wa ugitiri-ini Lokusero orodumwe na Dungoru Sieku orodumwe na Sanga. Sisi hatuna mahali anaishi, anaenda kuishi kwa makifu kwa chini ya miti. Alafu na watoto meteseka sana, kuna kitu ya kufunikana, hakuna chakula, hakuna kuenda shule. Sasa wameaffect sisi sana. Lakini sisi anamwambia serikali kama atawezekana wafanye hii operation haraka haraka, alafu sisi turudi manyumbani kwetu ndio tuende tuseto. Ombi letu kwa serikali leo ni hivi: sisi kama viongozi wa Laikipia na pia wananchi hapa mtasikiza kutoka kwao, kuna mtu hata moja anapinga kwamba wale wahuni wasifurushwe katika msitu huu, lakini ile tunaomba ni kwamba wale wakaaji asili wa msitu huu serikali ikuwe na mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba wanalindwa na shughuli zao za kawaida haijafurushwa. Elimu ya watoto wao, ukiangalia saa hii Bokish Primary imefungwa, Sieku Primary imefungwa, Lokusero iko na watoto chini ya dhuluthi moja, na Kurukuri iko na watoto chini ya watoto 20 zaidi. Na tukihiuka nginya kuria mwena wa Naikuru, barabara-ini ya Naikuru guka guku Nairobi ni ati ni gukigite na githagathago na ni thutha wa maabitha a uthaitiri wa nyamu cia githaka KWS gwikorwo makirugamia mbathi imwe barabara-ini ino na thutha wa gukorwo makimithurima makihithukia miguo kana makihithukia hĩa cia ng'ombe itanyihiire 1,000 na iria cirikanite kuma bururi-ini wa Uganda cikirehetwo guku bururi-ini na goti kuri uguo kana kuringana na abitha wa ruhonge rwa KWS Samuel Omweri augite ati mathomirimite miguongo makiria ma 1,000 niguo gwitigirira ati ti ya njogu. So whenever we find, like now I intercepted this bus and I confirmed it was conveying customs goods because these horns had not been declared at the border that they are entering into the country. So they are under category of uncustomed goods under East African Community Customs Management Act 2004, Section 200, being in the possession of uncustomed goods. So they were being conveyed by Modern Coast bus. So once we intercept, we bring them to the police station for verification. And now because this category of goods, they involve KWS, Kenya Police and KRA, so when we are doing verification, we do a joint multi-agency verification. We have a KWS officer here, we have Kenya Police representative. So we have done 100% verification. We have confirmed these are Nyankole cows from Uganda. They are not ivory, that's what I can say, authoritative, of course, from after verifying from KWS through their K9 dog units. For conveying uncustomed goods, maximum fine is between $0 to $5,000. That's for the bus. For being in possession of uncustomed goods, the fine is 50% of the dutiable value of the goods involved. So basically, we have confirmed. So next is a customs procedure for offense compounding. So niko na mwenyewe nilibeba kama extra luggage. Yo, mzigo kama umepewa kama extra luggage upewe barua. Kama ni parcel ndio napewa manifest, na hiyo manifest kama nimefika naye border wao na stamp wananiweka seal kama mwenyewe hajalipa. Wananiweka seal na ninaenda na hiyo manifest na kila seal iko na namba yake. Mpaka kwa custom kama ni ya Kenya ama custom kama ni ya URA. Wanaangalia hiyo seal kama imekuwa tamper with. Kama imekuwa tamper with ndio sasa sisi tutajibu maswali. Kama iko sawa wanafungua hizo seal, wanachukua hizo mzigo, wanabaki nazo. Ndu tangaja wana kigwa rugambi ruga kimenya riu niguo gicenjia kiratu tugikira kiaraba tugakihiuka 1 2
iharo-inĩ citũ rore ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩkana nĩ atĩ ngarangano cia handball nĩ itanyĩtwo gũkorwo cigĩcokereria na mũrurumo mũnene mũthĩ wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium nĩguo gũkorwo makĩambĩrĩria kĩmera kĩa 2023-2024 mũthĩ wa rũciũ magagĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ na kũrĩa Wakanda magagĩkorwo magĩtũngana na NYS na Black Mamba magagĩkorwo magĩkũania na Inspired na Waterbucks magagĩkorwo makĩhũhania na Hunters na Wakanda makĩgucanie na GSU. Nao makĩria ma ciana 200 kuma cukuru-inĩ cia mũthingi nĩ magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na mathako nao nĩ mũbango ũrĩa wambĩtio nĩ kĩama kĩrũgamagĩrĩra kagi gĩa FIFA. Gũkĩrĩ ũguo mũbango ũmwe wa kĩama gĩkĩ nĩ gũkorwo makĩũhĩgia ciana kũhĩtũka na ũguo arimũ na manyabara 50 magĩkorwo magĩcagũra gĩkundi kĩa arimũ kuma kaunti ciothe 47 na arĩa makĩrĩ na wendo wa gũkorwo magĩthakithia ciana ici na kũrĩa marathomithĩrio mwena wa kaunti ya Kakamega. We have 50 coaches, men and women, 40% of women, 50 coaches from the 47 counties in Kenya participating in the capacity building course. This is a problem solver to part of the challenges that we face with the youth badge, where children are idle and they are able to use their energies on the negative. So you will not find the children in the streets, but you will find them playing soccer. And this is part of our curriculum, because in the competence-based curriculum, we have a pathway on talent alongside STEM and the social sciences. We will be able to occupy our children, and they will be able to pick the sports pathway upon reaching grade 10. We have targeted the right age, that is from 9 to 15 years. And in short, again, I can say behavior-wise, they are going to improve their morals, and they won't get much time to do things which are not compatible with the society. Aya ngatho cia mwanya muno na riboti ĩyo nĩyo yagĩtũhe kamwe kana nĩyo yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wawe wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ndagĩka icio 50 kana ithaa rĩu rĩmwe rĩragĩthiko-inĩ kĩra ngĩkwĩraga wakĩnyitĩra mwena ũcio nani ngagĩkũnyitĩra mwena ũyũ tũgakĩgomania mwaro ũyũ. Ngatho cia mwanya mũno njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri wakĩnyandĩkĩra wakĩnjĩra ũragĩtwĩrorera gũkũ mũtambo-inĩ wa Facebook. Ndĩragĩkuona MC Kamau wa Njeri, ndakuona ndĩrakiuga Letu Chantel Maili na Kuruto mũragĩtwamũkĩra na njĩra njega, na ũgakiuga atĩ somehow kana ũgakiuga atĩ itua rĩrĩa nĩ igoti rĩa kwehereria mũkana harĩ kana kũrũgamio kwa watho wa kĩgĩna nĩ ũrakĩona hihi kana mũrũgamo waku nĩ ũrakĩona hihi ta makĩingĩrĩirwo, kiuga atĩ arĩa makĩrĩ kũrĩa ground matigagĩkorwo magĩtĩkania na ndereti ĩno. Waitherero wa Njoroge ndakuona, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Tivani Nyambura ndakuona, Beth Karisi ũgakiuga Mboceri mũgakiuga thĩinĩ mũno, John Kinyozi wa Masto, ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩria ngĩgĩcikinyia hau tondũ nacio nĩ nyingĩ namo mathaa magĩtũteng'eretie oro wega no itanaumĩra. Njĩtĩkĩria ngĩkũhe karũgano kamwe kaheanagwo na noko wanaikaigua no nĩ wega gũgacokera nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthomithia kaũndũ kamwe kana merĩ ũguo. Nĩ gwakĩrĩ na nyamũ igĩrĩ harĩ wa rũbũkũ kana nĩyo mbũkũ na hakĩrĩ na mũrata wake ti hiti, na rĩmwe nĩ magĩthire ũguo tondũ nĩ magĩkoragwo makĩheana marũgano kana tũrũgano twa maũndũ mamwe ma marĩa mathĩna magĩkoragwo makĩgerera mĩciĩ-inĩ yao, na wa mabũkũ tondũ nĩ akĩrĩ wara nĩ agĩthire rĩmwe agĩkĩheo karũgano wa ũrĩa magĩkoragwo makĩhĩtania na mũtumia wake nĩ wa rũhiti, nake wa rũhiti agĩkĩmũhe rũgano rũu na magĩkĩũrania agĩka atĩ nĩguo makorwo makĩona kĩhonia kĩa mathĩna mao mĩciĩ-inĩ. Wa rũbũkũ akĩmwĩra wega nĩ twĩke wega tuoe mĩtĩ wega biũ na twĩharĩrie na nĩ mĩũthĩ ta ĩrĩa ĩhũraga mboco, tũgĩthiĩ tũkĩmahũre wega biũ nĩguo tũkĩoneka magĩkorwo magĩcenjia, na noguo magĩkire wa rũhiti akiumagara agĩthiĩ akĩetha mũthĩ ũrĩa mwega biũ
agithia akĩharĩria na akĩambĩrĩria kunduthura mũtumia wake, no nake Warubuku tondũ makĩriganĩtio hau, we akĩoya handũ hahũre mũtumia wake erire ndarama ikũnia na akĩambĩrĩria kũmĩhũra. Magĩthirie ũguo na makĩhũra biũ, nake Waruhiti nĩ tondũ wa kũmũhũra mũno mũtumia wake agĩtuĩka wa gũkua. Nake Warubuku rĩrĩa onire ũguo no kũmũthekerera amũthekereire. Ngĩenda kuga atĩa? No ũkorwo wĩciragia hihi kana nĩ ũkĩrĩ mũrata waku mũno na nĩ ũkĩonaga no mũkĩgayane marĩa mũkĩgeragĩra, no nĩ wega wĩcirie mũrata waku nĩ ũrĩkũ. Waya gũkahũrithio ndarama, we ũgĩthiĩ ũkĩhũre mũtumia waku. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro na kĩmenyi, kana mũndũ ũmwe ndarĩ mĩhere ũhoro na njigua imatũ nayo ndindĩkwo magũrũ njĩtĩkĩria ngĩgĩcikinya. Ndinatema na rũbanga, ndatema na ciugo. Ngatho cia mwanya mũno, mahinda mega nĩ tondũ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Peris Njeri nĩwe ũkiuma mwerekeri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ, nake Aizo akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Bethi nĩwe ũkiuma mũhũri wakwa wa mbica hwainĩ wa ũmũthĩ, na mũndũ ũgwĩtwo ti Waitherero wa Njoroge nĩwe wagĩtinda akĩhang'ia nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega twagĩkinyia, na mũndũ ũgwĩtwo ti Ivoni nĩwe wakĩrĩ mwena ũrĩa wa nenda cia ũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya mũno, mahinda mega tũgagĩcemania haha mũthĩ wa mũtua rũrũ. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ ndinakuga rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi.